Yoto ndio ugo kahora. Na tutirithetie. Mudogo. Rimwe twara mutuga ikarathi. Ni rwathi bada bado. Asa. Endo kiuria okaga. Ni dirani. Okay. Ni ndo ore Steve onire athite ku cover story maka. No. Morado. Owa mora. Akerwa ira wiki ngima. Ni tia gas. Tia gas. Ande. Na tia gas ile yaikagirio murugano wa ODM. Na baba kariketa. Atu baba muruga tiriri. Turenderia nduru. Steve ndo mahali. Juliana. Morado more. Iworo thambi akome. Endo atia gas. Ene wothi gukabogu. Andũ bathia manda baro ni handu makinyaga makahuruka kuguo ndurathirikania tare maũndũ mano tũrĩ cenjire tũrĩ thaa ici nĩ hagũikara thĩ. Ndio ate president yakomusuka kwekai. Ndiraona yethiuka tangi kae sija no waragia na Ngai wika. Si hata sisi tunaweza nini? Ndio tulitorera tondu matutora ciana ati. Nĩguo gũthita. Hata sisi tunaongea na hata andũ aingĩ makĩmũthitangĩte. Direct line. Ona nĩ wamũcera. Direct line. Andũ aingĩ nĩ mamũthitangĩte. Ona gũtuĩka rĩu rĩ. Okay, ona nyumu tithako. Ũguo nĩguo gũkuonia mũtongoria wa bũrũri. Meru. No Meru matiendaga itherũ. Meru ilikuwa stories za jaba literally. Sijui kama unajua watu wa Meru ndio wanachama. Si nasema ilikuwa stories za jaba. Walikuwa jaba mbaya. Wasiona wale. Wakiona hivyo naona ule ni orizo kweli wewe. Matungu hena kwa technical college ila dite koroncho. Na kwa tuka ya tukio operational ile huru wake. I've done the story yo ha. Ene drona we. Watu wote kawa kironji tofari yese kironji tona igathira. Nithereke itohoe. Riu ri andu ni na turi ho tugicokie ngatho i. Aya, twagithi February no ndwatha cia mwathani tomorrow is fast. Koguo ri ona tukirora uri na kwina ritana kuri arume maraitana ati uri warutire mweri 31 thini wa February arute mweri 14. Erutwo niguo marauga kana gicokie January tuke 3 baiga mweri 14 uri warutire karigie kuruta Valentine. No siria kuo Valentine wada kwate kati andu aria baraharirie kwendia indo cia Valentine ingi kuri aria me wendo-ini ndui kugurwo no kagura tucokie ngatho no kagura koguo mundu ecie ni akagura tutu twiri aya usigira ndake niguo nä twagåtä a mwathani rå cinä rwega tuge gå tirä na Ngai å ngä å hana tawe thengio nä tondå wa mahinda maya watå he mwathani nä tå rakå ririe wä tä kä re gå twara na ithuä thä inä wa mweri å wothe mwathani å må thä nä tarä ki 31 mwathani nä tå kuonete nä twacokia ngatho nä tondå wa å gä tä rä na å menyereri waku må thamaki mwega nä twahoya wä tä kä re gå thiä na mbere gå twara na ithuä ona thä inä wa matukå maya me mbere itå må rä ithi mwega ona kiumia gä kä matukå marä a matigarä te wä tä kä re gå tå hotanä ra ithuĩ hamwe na mwĩroreri na nĩgetha mwathani tũtire gĩthithi gĩaku iyũrĩtwo nĩ tha mawĩra maitũ twamanĩrĩra moko-inĩ maku mwathani wĩtĩkĩre gũtũgacĩrithia na wĩtĩkĩre mwathani tuone umithio mũnene nake mwĩroreri mabatara make mothe mwathani twamanengerana harĩwe na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũrora na ritho rĩa tha na wĩtĩkĩre kũmũhe icokio rĩrĩa rĩkũmwagĩrĩra twagũtĩa na twakũnenehia tũkĩhoya wĩtĩkĩre gũtwara na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ utugitire na utumenyerere na thĩinĩ wa Kristo twathukia thank you. Good morning mwiroreri wa Kameme TV rucini rwega ruthaka mwathani tutanahira na ruo tariki-ini 31 the last day of January tamaka mweri umwe wa inikiriro uguo we ha mama tuko ni maratengera na twayo kanega tuko tukinyitanira nawe ha thini wa Kameme TV tafarira tingi ni yarikira thaka kama kawaida twitithania nawe nginya ciri handa tha inya cia rucini kuguo tugakunyita ugeni na ni ngatho ona ni guthura kunyitanira na ithuĩ njitagwo Agnes Tonsizi mwari wa ng'ethena wa boy gaiciriro kuri account yake abura ndagikora kura ndatua kumatha ngiro ndingimatha ndi wika tondu ndo itanga andu muranga nio wembia yani dai na gikaro kimwe no mya ndi kimwe kau tuga kuramata korora na kuramata tungitigara ndo cingigithie tukwari uguo haina kiwa musa baria mutemeri maathani ndo mongi nake maina ni awa akumoro kure gwaitanga muranga haria kiharo kure mwena wa gaturi haria mukuru wa Nyagathanga guku ni imatha turimithani na nyarari eno mwihoko wa Kiambu na nigetha maundu makiagiririo kwagirira
gitikire gutwariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya ino wa Facebook akwa ne maina kihumo yakwa ne Agnes non sizi tweko twikiraniria hau we mwe noriko warahuka atia how was your January ndiri hana atia no ambiririe go save ni tondu wa December kanirwa kiria na onire ati gwiri tungekiuga aikondu na Valentine ndukamake terera ash Wednesday hakwa mu uikere ukimenya we thege teri wacoka teri mu thokio niteke tori horo haba mutikendia miari eyo tene uguo tene no amenya tha isire arme matiri na ki nabia mabesha matuirie Luani actually Valentine ino ni turatiritwo yeah I by the way I agree ko Valentine ino ugetere duka expect ate mundu agutware ati handu ona we mucerere ati akugurire kindu ni muka mutu surprise oh wow yes ni mundu akiugere ndaki ni muhinya muno go surprise kana ni mwaregire thogithi sai thogithi tikwenda thogithi ate thogithi mwakeire taki sokisi mwere kisati asa mwere ki no ta no muru kana gari ni thiru maguru okay uthio murakeruhitie maguru ki ka insurance tugucokia macio ma ebia emono gikurehera bia nduka gikurehera ngirigana ingira ndungitikira ngirigana sika hofa anu by the ngirigana sikosi nini sigano ona mundu tikiye ni ngirigana nikundehera nikukuria ndirakuria ani kiroko ndiroria aga nakulika no wende bia magana matatu basi ngiri magana matatu icio tijo sika hofa gwe ungenda icio ri na ndigatume na bia no mundu atumite na kire mundu na gatasi ungireheri no menya ure hugo unengere guo no menya samokoro gwati nginya njikare thinyambie gutarajere kandi yes ati mundu wena mundu wake no amuhe bia guku ni ukurihwo musara no reke tukamenenge iria twina cio ngirigana rimwe kana ngiri magana matatu ara thini wa M-Pesa PBL ni huthu muno makiria 137171 account ni kwandika demo K no gekira ciringi ciaku 99 gukunengeria ciringi ngiri magana matatu ciringi ngiri gana rimwe na bonathi ya ciringi ngiri 10 haria hothe ukorwo ukiri muhotani wa shekeri icio kuguo ni njira huthu muno makiria 137171 account name demo K na gutuma ni ciringi 99 muhotani wa ciringi ngiri gana rimwe ciringi ngiri magana matatu na bonathi ya ciringi ngiri 10 na nitugukorwo tukiambiriria mundu gukorwo akiona mbeca ciake ikigera thaa imwe na uguo tugaga kuheheaga na mambe na kuria tene tugukoroka henya mundu na at 683 vacancies for what for where at PSC PSC kwina mawira kuria wa PSC kwina mawira ni mariku ndika ni marafatara kiria interest qualified person because to make the application through a commission website udhie website ni ukindumire website ni gotumire diki igana njiriria andu ari angi dumira website igana ndumira amenya ni andu igana mataira mawira aiji andu aigi muno okay ageithio ni konyo ni ariga atia kuria Kayole kuhana ariga morning mine Kameme and see tune and watching Kameme TV from Kayole na mugienda muthenya mwega thank you muno na yogena muthenya mwega munyire wa waya geithikai muno munyire hana atia gwisia we munyire wa hana atia turi hana January ni ainikiriria tha ici yathira ai andu ngirugwa na tha ici ri andu ni maru na happy new year ni yathira andu matikirani happy new year ni thiru riu yeah please andu matikirani happy January most year to inikiriria soke wira andu soke wira andu happy new year ai ona ororaga kiugira na happy new year haya Sirukuba seeds, good morning team Kuba. Twarahore jarahore engineer Tash, Dongomotera Resort kefa kinyozi Maura Wafula. Maura Wafula na kweko. Viji the kauga tija dani kama ukaji Devi teda touch kinyozi. Rwa digital Stakasto Grace One Investor na Sam Hong. Yeah. Muthi kari Wednesday. Muthi ni Wednesday ari gathia. Muthi ni Wednesday Sirukuba seeds akorada. Muthi niwe ara kate. Aruga atia. Atia.
to Rudagaro. Oh, okay. Oh, WCW. To Rudagaro. Yes, more than Wednesday. Eric Batika, hello Professor and Dr. Nonsizi. Good morning. Goko naivasha twithayo, araura team naivasha yothe. Ni marahoke. Oh yes. Kama ukanyeruga good morning. Na thio totubwiri atia. Good morning. Kabisa. Gutiri undu ungi. Yes. Riu ri tigwo ikinyo umuthe wena tari wi man so amuka gutarario guku ngangego kandi umuthe umuthe wanganga ni wanganga oh okay ni na umenye chamu ndararia chamu ndararia chamu sawa atarakijira form ihana atia form ni mawetha ndagwetagwo kagati umenye aikore kumetare muri road na ri arahingicika kidogo ri muri road urekora wi mwena wa ngari ciene ni rako ru ungiauka kahora ri kwenye mundu tamenyerete bara urekora mwena wa ngari ri iroka tondu ugiuka rucini ri uguthie thainya tigwe hana tondu magiaka ndu ri mathama maingi afu gugekirwo mbari ingi nene ungiuka na ihenya ni uguciria wega ni ugwikora nyona ni wendo na mathia ihenya ni umwe no chamu ni acenjetie thiko ici aya arafu ri kuria mati gutire thitima gwetagwo mama mato matangi tabaka gutire thitima wiki ngima ndio kuria maratwarire transformer no minya ndu Kenya pa no marariho. It is very frustrating. Murugwa gateigara matangi kuria ni mwena wa Ruiru kuguo iyo ni Kiambu County kuguo ni office ya KPLC ya mwena wa Kiambu nio magwo no ko magituma andu munene wa Kenya Power kuria mwena wa Kiambu twarira andu matangi thitima andu ni maitite iria muno kana horia ciaku ko ndona tu ciena bata thitima na nginya iria nui iria ria mwana nui thiku ici atumia magicoka wira mabaga ku freeze iria na ni iria ria mwana nui ni gold by the way yes yego kumenyerero muno riu ni marathuka ni irathukira kuria ona ni athuka kiri uguo na ti matio aitie kamuringi aitie kamuringi na mone athi ni marore anyway andu marasafa muno andu matangi ni mabacirirwo please marorwo muno makiria riu tutikira theriera acoke turike kwa magatheti yakinya muheshimiwa na itogeti ne na yoko wa tutingamuria wacererwo ku nginya kowe ukimenya uri weka ndio menyerere eni atiri undu ungi tukira theriera coke tumurike gatheti.
ngatho cia mwanya thengio muno makiria hotaguo twakwira nano ni umenye ni tariki 31 matuko mehikite kwihika ni thogoma ninagwo ni gukia na Januari ni ainikiriria mwaka watigia mieri 11 tu koguo agikorwo twirite oro hau ukiugaga no tene ukimenye ya gukura riu ni irikitie gugikura na haha ni gukwiraga ati muthenya mwega ukimenyeka rucini no ti ati okorwo Januari yakuri na ikara wega ambia gutira ukiuga asa ithuothe turari haha kuga atiriri reke twambe turore uria mweri wikarite na riu maundu ti moru nake mwathani atuhe mbura maundu marakiagirwo kwagira twina ngathini wa studio muthenya wa umuthi nigumakite tondu ngwiciragia ni andiga njuka ndi wiki na ndwega muno makiria tondu ni wagikinya munene asante na ngukunengereria mwaro nigetha wambe ukigeithie mwirori na tukimenye haria wauma uri hahana asa ni wega muno wa mbere ni pole ni gucererwo ndaciarirwo muthenya tha umuthi riu ndacirirwo muthenya tha umuthi uyu umuthi ni birthday yaku ni hingaga mweri wa Januari riu kana tuciaranirwo nawe witagwo thuri iranjira hwaĩ atiriri uka tugakũngũĩre gakenge hau tiho ndĩrangĩhĩngĩcĩire hau nĩho maũndũ marahĩngĩcĩire koguo ndĩkĩire aramu ingĩ ithathatũ nĩgetha hote gũkĩra okĩra akaigana gatandatũ na nĩ pole kwĩragwo mũrĩo nĩwĩrĩagĩra no ninaga magego na nĩwĩrĩagĩra rĩu nĩkĩo ndĩrarĩha ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nyambe ngeithie mwĩroreri ndĩmwĩre karibu sana mweri nĩwainĩkĩrĩria na ndĩmwĩraga kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na mũico wa mweri mũico wa mwaka mũico wa mũthenya nĩgetha tũkahota kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ atĩ ũndũ ũyũ nĩ wathira na ũndũ ũngĩ mwerũ mwegega nĩ ũgũka so Januari ĩrarĩ njega mũno ndiĩ kana nĩ ũceracerete wone kũihũire ihuruta bara-inĩ kwĩna ũthaka ũtahana na nĩ ũndũ waguo korwo ũrĩte Januari kũndũ kũingĩ nĩ kũruru ona mbembe na andũ arĩa handũ ndĩrakora kĩbebe ũngĩkohoria nĩma ona Mũrang'a na kwanyu gũtikũraga mbembe ndarĩ kuo ira nĩ ciĩkuo tira nĩ Jumatatũ so maũndũ nĩ mega na ũcio mweri wathira nĩ ũrarĩ mweri mwega na nĩ twĩna mwĩhoko atĩ ona kuma rũciũ maũndũ nĩ megũthiĩ makĩagĩraga twanjĩrĩrie mweri mwerũ na mwĩhoko mwerũ mwĩ karibu mũno tũtwarane cece tũthiĩ kahora wega mũno makĩria geithia andũ erĩ ũmũthĩ ngwenda kũgeithia tata witũ etagwo Wangũi akoragwo kũrĩa mwena wa Naikuru ndauma haha nĩ ndĩrathiĩ mathiko ma kairĩtu gake karakuire gakĩheo mwana Naikuru so ndĩrenda kũmũgeithia na ndĩrarĩ Naikuru macakaya mũthenya wa Kiumia na maratwĩra nĩ meroragĩra na ndĩrenda kũmacokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ manyitanagĩra hamwe na ithuĩ koguo andũ a Naikuru harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ andũ a Bahati gwitũ mũthĩ nĩ tũroka nĩkuo twĩna mathiko na nĩ tũkenaga mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mĩraga nĩ wa ndũci aitũ na ngeithia my brother wĩtagwo ũcio thuo ũcio ũratũmire gũthũkanĩra rĩmwe nĩ aracoka mũthĩ America tũmũicĩre rũgendo rwega ikaraga itũra rĩtagwo Maryland ngũgeithia andũ acio nĩkũ ndendaga gũthiĩ nekũnjĩra ũrĩa kũhana Minnesota nĩkuo gũthiaga andũ arĩa matarĩ mbia ndathiaga Massachusetts okay reke twambe tũingĩre ngathĩti sawa twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya People Day rĩ karatathi ka namba ĩmwe tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya tũkwambia na ici hana ta ciao rĩ tarĩ cio cogothi no ti ithuĩ twandĩka nĩ andũ a kũrĩa gwa People Day rĩ na maroiga atĩrĩrĩ atĩ Ruto arethera ngumo na project cia Uhuru correct na tũkerwo atĩ thutha wa gũkorwo akĩoya wathani na on claims na mateta ma atĩ thirikari ya Jubilee nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro kũrĩ a Kenya rĩu President William Ruto kũratuĩka atĩ wĩra wake no gũthiũrũrũka bũrũri gũkirici kũrocithio ti gũthiũrũrũka athiũrũrũka bũrũri wothe akĩoyaga credit ya development kana yothi wa nambere uria watabanirio ni Uhuru wa Kenyatta Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio ona rũrenda-inĩ tondũ gũtuĩkĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho thaa ici
handu ha ambĩrĩria maũndũ marĩa we eranĩire arathi kũrora nĩ ha angĩthiĩ kũgucia kabendera ũguo nĩgetha handĩkwo ĩno project yarehirwo nĩ mũgathe Ruto. So nĩ ũkoretwo ũkĩrehe thĩna tondũ maũndũ marĩa maingĩ arakoretwo akĩlaunch rĩ nĩ ma thirikari ĩrahĩtũkĩte na tũraga ndirĩ na madaraka thirikari no ndirĩ na uge gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere no rĩu rĩ tũrona ta hena ũgarũrũku ona ma project maingĩ na tarĩu ũngĩũria na he andũ tũraragia nao mũthenya wa ira kana iyo makoria atĩrĩrĩ nĩ barabara cigana cirakwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ no hĩndĩ ĩyo ũrarĩ ho hĩndĩ ya Uhuru ararĩ wathani-inĩ rĩ Ruto atũraga ahingũraga barabara akiuga ici rĩ ndĩrakithirie kwanza kwanyu Mũrang'a nĩ kwagĩte ngwa ahanaga ndegwa ndũi nĩno nĩ atĩrĩrĩ ona kaba hĩndĩ ĩyo tondũ indo nĩ andũ nĩ makĩhingagwo nĩ ciahingũragwo rĩu thaa ici kũratuĩka atĩrĩrĩ o iria ningĩ ahingũraga gũtirĩ bara njerũ ĩrakwo thaa ici o nemwe rĩu tene nĩ arakiuga nĩ magoti marakĩgiria ake no kwĩna bara nyingĩ itarĩ na macira nĩkĩo tuone kana nĩ egũgĩaka kũratuĩka atĩrĩrĩ tabarĩra imwe na nĩ ciarĩkire no Uhuru ndathire gũcirugũria atũmaga ma minister na ma PS nĩgetha anyanyihie cost ya president akiumagara tondũ nĩ akorwo na cost nene rĩu atĩ thaa ici no aracirugũria no ũmenye atĩrĩrĩ thirikari ĩno no ĩrahũra campaign ya 2027 na andũ matiramenya nĩ campaign ĩrahũrwo rĩu ona ũhoro ũyũ wa nyũmba rĩ he nyũmba ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Uhuru na thaa ici nĩ hĩndĩ ya kũrugũrio koguo nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria no nĩ ciambĩrĩirio no harĩa gũkoretwo atĩ nĩ hĩndĩ irarĩkĩrĩra kana nĩ hĩndĩ irakinya rĩu handũ cironeka ici nĩ nyũmba cina kĩene na rĩu no cihote kũrugũrio ũguo no tuge ngũrani ya Uhuru wa Kenyatta na William Ruto nĩ atĩ Uhuru ndathiaga mũno kwenda kuonekana atĩ nĩ arambĩrĩria wĩra fulani wĩra ũcio nĩ kwambĩrĩria wambagĩrĩria ũgathiĩ na mbere no kũratuĩka William Ruto erĩ ũtiganu wao nĩ atĩrĩrĩ erĩ nĩ marugũragia miradi no Uhuru nĩ ũndũ wa gũkorwo ho kahinda karaihu rĩ nĩ arĩ na miradi tarĩu gwitũ nĩ okĩte kũrugũria bara ĩyo ya kiro ya kuma Rwaka ya gũthiĩ nginya Limuru nĩ okaga na kĩbaũ no we ndarĩ na maũndũ mau ma kuga nĩ arathiĩ kũ project ciene arutaga ciake iria we mwenyewe ambĩrĩirie ena thukuru tũrĩ haha kũrĩa mwena wa Meru irathiĩte kũronchwo no kabandoro gatirĩrĩ ĩno ya mĩtungu rĩ tongĩrĩkanĩtie nayo mĩaka ĩrara mĩthiru andũ aingĩ nĩ mararakara nĩ ũhoro ũcio nĩkĩo ndakwĩra na nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrio rũrenda-inĩ ũgũkerwo atĩrĩrĩ okorwo nĩ wenda kũrugũria miradi rĩ ambĩrĩria yaku okorwo nĩ wenda bara rĩ tiga kuga atĩ twĩna thirĩ rugũria bara na wĩrĩre andũ atĩrĩrĩ tarĩu bara ĩrĩa yetagwo ya Mau rĩ nĩ yatiganĩirio na kũratuĩka bara ĩno na nĩ inyuĩ kwanza nĩ inyuĩ mũhatĩrĩirio mũno ya kuma Thĩka ya gũthiĩ nginya Marũa ona nĩ yambire gũtiganĩrio kwĩna bara nyingĩ mũno iria ciarutagĩrwo wĩra hĩndĩ ya Uhuru na nĩ ciambĩte kũrũgama nĩ andũ nĩ marutĩrwo wĩra ũcio nenda arugũrie kĩndũ tũrona kĩrekĩka gĩkatagĩka atĩrĩrĩ handũ ha kũrugũria rĩu ahingũre ĩndĩku exactly kana mbia ciume andũ manjie kuona matinga nĩ macoka site acio rĩu tũkwenda atĩrĩrĩ rĩu nĩ tuone akĩhingũra rute wĩra no mahingũra mũberethi maĩ nĩ marauma ũguo nĩguo tũkwenda tũtige kwĩrwo maĩ nĩ magwĩkĩrwo tondũ tũnĩ megwĩkĩrwo rĩ na mangĩ marugũrĩtio tabarĩra thirikari-inĩ wengirĩ tarĩu koguo ũraiga gwa Chamũ rĩ Kĩrĩnyaga nĩ mathire magĩakĩrwo ndemu nene mũno na Uhuru athire kũmĩrugũria ĩrĩkĩte na ĩkaihũra maĩ so ũguo twenda kuona kĩndũ kĩrarĩka ũguo tũkwenda hau we ndareka wega hau nĩ atũthikĩrĩria kwĩhoka no thaa ici itarĩ itarĩ nĩrathire gũcera ũrĩa rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo atuĩkaga ndaheo wĩra eheho-inĩ rĩ Gachagua nĩ aronchaga project Gachagua arĩ MP thaa ici akĩrĩ deputy hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrona thaa ici kana hĩndĩ ĩyo ũrĩa thaa ici rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Ruto arĩ deputy na nĩ aronchaga rĩ Gachagua atararoncha ndakwĩra atĩrĩrĩ no thiĩ ka hau nĩ kĩhoto ka ti kĩhoto andũ acio marĩ wathani-inĩ mĩaka 10 wĩna mĩaka 10 rĩ Ruto ĩra mĩaka 8 rĩ nĩ ũkuona kĩndũ gĩa kũlaunch no rĩu aya maikarĩte haha mwaka na nuthu
ona ko nĩ marĩ na kĩndũ mendaga gwĩka rĩ gĩtirĩ kĩranjia kuoneka tondũ gĩtirĩ kĩrĩ foundation kĩndũ kĩroneka mũno rĩ no nyũmba ici cirakwo tondũ tarĩu Ruiru nĩ irakwo na kũu marathiĩte Mĩrũ ona ko nĩ maraugĩrĩirio na kuo nĩ irakwo na Ikuru nĩ irakwo rĩu at least hau no moige gĩkĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte no maũndũ ta ma barabara kana macukuru matikoretwo mena mweke ũcio wa gwĩka maũndũ mau Karĩkia marekira tondũ mũthamaki nĩ arakanĩra auga nĩ akũmacuka nĩ karĩkia kĩrathiĩ na mbere tacokera kĩũria arauge nĩ akũmacuka kwĩ Ngai karĩkia kĩrathiĩ na mbere Mĩrũ atĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ akũmacuka nĩ maramugĩrĩirie matongoretio nĩ Mpũrũ Ambũri maraugire matikwenda ũhoro wake ũhoro ũcio ũrarehe thĩna mũno na arageria kwaria no ũmenye Mĩrũ nĩ kũrĩ siasa kari mũno marachanĩte no andũ a Mĩrũ matirĩ guoya matihana handũ hamũranga ũguo itonga itinegenaga rĩu andũ a Mĩrũ rĩ nĩ marũmĩrĩre na maramwĩra andũ atũtwarithia wega na hau no kĩhoto nĩ wega andũ meyarie tondũ tutikwenda ningĩ project cigakĩraunchwo nĩ tũkwenda ihingũrwo cirĩkĩte hau nĩ agarũrire thengio no ti nĩ ndoiga nĩ ngathĩti nĩ ndeto iria ciandĩkĩtwo haha kĩhoto gũtirĩ mũndũ wahagwo nĩ kĩhoto na kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto ndehũgũraga kĩhoto gĩkana namba 4 mũingatwo na kĩhoto ndarĩacoka koguo twamwĩra ũhoro wa kĩhoto ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua guoya na ndagacoke onake ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua guoya ũkĩaria kombara kombe nĩ araririe rĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti citũ no wega ngũririkanie na mbeca ciringi 300,000 na ndĩ na bonus ya 10,000 ũrabatara gwĩka atĩa kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa M-Pesa paybill number 137171 akaunti nĩ mwandĩke mwakei 99 wihotanĩre 300,000 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 akaunti nĩ mwandĩke mwakei 99 nĩ ũkũrũgĩra kanya kega ga kwĩhotanĩra 300,000 kana bonus ya 10,000 andũ maigana ũna nĩ tũkĩnĩkĩrĩria ikĩreka rĩrĩ nonsense mwarĩ wa ng'ethe gũkũrũ haha na kĩmanjĩko kĩu okay nĩ tũmũrĩke no ya security guards karatathi ka namba cigana okay karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo hanini rĩ rĩu tũkũmeta atĩa masoja metagwo soja rĩu soja rĩu arangeri mahota gũkorwo mena hinya ũngĩ mũkari mũno makĩria tũthi karatathi ka namba 5 ũndũ wa mbere mambe mongererwo mbeca hau nĩguo kũratuĩkire no rĩu nĩ to mbeca marongererwo andũ aingĩ arĩa makoragwo marĩ arangeri rĩ matikinyĩte ha kũrengwo igoti tondũ no mũhaka ũkinyĩrio 22,000 nĩgetha ũkinye handũ ũngĩrengwo igoti na rĩu thirikari ĩrauga makinyio hau koguo ti atĩ nĩ thirikari ĩrateithia arangeri nĩ igoti ĩrerekera rĩu ĩkera mwandĩki atĩrĩrĩ we mwandĩki kinyĩria andũ aya haha tondũ ngĩrĩho 15 gũikũrũka na thĩ mataũni-inĩ rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrengwo igoti no mongererwo mĩcara no menya nĩ andũ aingĩ mũno nĩ megũkinya hau ha kũrengwo igoti koguo ti atĩ nĩ thirikari ĩmendete nĩ gũcũthĩrĩria ĩracũthĩrĩria na ũndũ akambuni tondũ ũmenya he magoti maratwarana both sides rĩu haha nĩ mamongerera ikinya 20 owe ciakinya 22 ciakinya 22 mũndũ nĩ arĩrengagwo igoti na rĩu ũmenya atĩrĩrĩ mũthigari to kwandĩkĩtwo kambuni ya mũthigari ya mũrangĩri yandĩkĩtwo nĩ kambuni cia biacara ta ithuĩ koguo mũbiacara nĩwe ũkũhatĩrĩrĩka tondũ no mũhaka ũkĩrĩhe kambuni ya rangĩri nĩgetha kambuni ya rangĩri ĩrehe rangĩri na rĩu hau rĩ tuge for example hau wokĩra tuge tarĩu kwĩna arĩa marangagĩra gũkũ na koguo magĩrĩirwo kũrĩhwo 22 cianyiha nĩ gũkũ tarĩu tũngĩthiĩ no ya housing 1.5 okorwo nĩ arũgamio nĩ igoti rĩ no wagĩrĩirwo kũrĩha no wagĩrĩirwo kũrĩha hatirĩ 1.5 tarĩu rĩ tuge nĩ makinyĩrĩria nĩ mũkwandĩki rĩu ũcio rĩu nĩ ũrĩa wa kũrĩa kana nĩ ũrĩa nĩ mũkwandĩki no rĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ ũragĩthirire rĩ no 2.7 nĩ ndonire ma MP nĩ mararengirwo mweri ũyũ na igua kakuya raugĩte ciake itikarengwo nĩ mararengirwo tondũ payroll ĩthondekagwo tene rĩ no mũhaka cikĩrarengirwo ona makene marĩhagwo tene tondũ ciao ciuma mweri 20 kũu ũguo rĩ rĩu hau rao nĩ makwandastand magacokerio nĩ icokagio okay so no akĩnyita rĩu hau arabu rĩu mena power to arrest rĩu no mekũhana mawacimani ma Uganda mawacimani ma Uganda nĩ makuaga nginya mĩcinga atĩ rĩu watho ũyũ nĩ ũrametĩkĩria mũrangĩri akue mũcinga na nĩ ũretĩkĩria mũrangĩri ahane mũthigari
tote no mundu akurugama kihiko-ini akihinguraga akihingaga no tharutia riu megũtuĩka tarĩ rũhonge rwa security na kũratuĩka o mũndũ no mũhaka eyandĩkithie na hau naho hena marĩhi ma kwĩyandĩkithia gwĩ thirikari nĩgetha ũheo service number rĩu ũrĩandĩka namba yaku nona ũrĩa borithi ciĩkagwo kanamba haha nĩguo arangĩri marĩkĩragwo kanamba no naguo marĩingĩrĩ mĩcinga ĩyo ndĩgũkĩingĩha ti othe mekũheo no aingĩ nĩ mekũheo kaĩ borithi remirwo nĩ wĩra mũratũĩka atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri tarĩ ũguo twarehete nyumba 10 nĩwe ona nyumba 10 no njĩra ya ũgitĩri mũthigari wa kũrangĩra kĩhingo-inĩ gwaku rĩ agĩkorwo nĩ mĩkorana no gathimbwe nako rĩ egwĩka atĩa koguo nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ mũru tondũ rĩu mũndũ hũtĩte rĩ ũcoke mũnengere mũcinga rĩ nĩ ekũgia andũ arĩa hau rĩ no nginya hagĩe na ũmenyereri nĩ ekũgia andũ makĩtondeke haigoti nĩ ekũgia arĩa angĩ no ũyũ nĩ watho ũrongoreirio ti atĩ nĩ watho mũhĩtũku rĩu andũ marĩrirwo atĩrĩ tũrenda kũrehe watho ũyũ tũwarĩrĩrie katũkĩona gũgũthiĩ tũcoke gatũthi ka namba 4 koguo korwo nĩ wandĩkĩte mũndũ gwaku ngũmwethera mũcinga no muongerere mbeca mũrũgoma kũmwethera mũcinga no menye rĩu ũngĩrehe haro gwaku mũtumia ũgembu ũkũnyitwo nĩ wacimani kana ngangĩya mũcinga njĩre sarenda geria rĩngĩ hau mũcinga ca tũkũrega tũcoke gatũthi ka namba 4 ndĩrona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ DP nĩakorirwo akiuga atĩ thirikari nĩ ya approve waki wa ihithe Ndũnyũ Njerũ Road ĩrĩa gũconnect Nyandarũa na Nyĩrĩ ũyũ nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua oigĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩnyihanyihia ng'endo iria ikoragwo kana thabarĩ ĩrĩa andũ magĩthiaga na noho nĩ gũkorwo ĩgĩbacĩrĩria kana kũhotithia ũhoro wĩgiĩ wonjoria na bara ĩyo nĩ yambĩte kũrekererio mũno ndiĩ kana mũinda ngwĩraga ũceracere ndionaga ta ũceraceraga ndaigua kwĩ neti nĩ gĩthaka mũno ũngĩthiĩ 44 harĩa kĩanda kidogo ũngĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ rĩ ti mwena wa Mũrang'a yana kĩanda rĩ kũndũ gwĩtagwo Aberdare kũu gwĩtagwo Aberdare Cottages rĩ bara ĩyo nĩ njake hau na ndĩgerekaga kwanza kũngiura ĩhanaga mũtondo na yagĩrĩirwo nĩ gũka yumĩre haha flyover nĩgetha ũngiuma na Nyĩrĩ kana Mũrang'a wakinya flyover no ũthiĩ Naikuru na no ũke Nairobi na no ũthiĩ kũrĩa kũngĩ na bara ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrĩka nĩgetha ũthiĩ no kui wa indo tondũ area ĩyo nĩ kũndũ gũkũraga indo nyingĩ rĩ andũ makahota gũthiĩ Ndũnyũ na bara ndĩakagwo nĩ ũndũ wa mũceri tani yakagwo nĩ ũndũ wa mũrĩmi mũndũ ũrahũra biacara koguo hau nĩ arekire wega hau nĩ hega ngagĩakwo tondũ no ĩciĩra ona bara ĩyo ĩrarũgamĩtio ya kuma ĩyo ĩragera Aberdare rĩ ona nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩ twendete ũthaka wa bũrũri nĩ twendete paki no nĩ wega bara ĩyo ĩrekwo nyamũ nĩ ikuona ha na nĩgetha andũ makahota kwendia indo ciao Ndũnyũ hau DP rĩu gwĩcia tondũ nĩ atwĩrĩra nĩ gũgĩakwo we nĩ ũkũragia katarũnja andĩkuonete nĩ ũkũragia kĩũria kĩu nĩ kũrwo njĩkaga nĩ kuga araugire nĩ kuga no nĩ wega rĩu kiugo kĩa DP rĩ kĩna hinya no nĩ hau nĩ arateithirie andũ hau bata nĩ mbia ciume rĩu mbeca rĩu nĩ ciume na bara ĩyo ũrĩa ũrarũgamĩte ũthiĩ na mbere at least mwaka ũgĩthira rĩ kuoneke kwĩra mũrute kĩmĩra kĩega ya at least ona DP ũraigua haha nĩ ũretĩya ona ũgĩtwara andũ aihithe na Ndũnyũ matingĩaria na wethe njuma ĩmwe ngũtware ũthiĩ wone bara ĩyo nĩ tũgũthiĩ nĩ ngagũkua ngagua tondũ no amĩarĩ thaa ici ndĩ na kĩrĩa na ndĩramenya nĩgetha tũkĩaria haha ũkona nĩkĩ tũrarĩrĩria ndakwĩra kwĩna mũtondo ũkona ũhana mũtondo kĩndũ kĩũru no nĩ wona bara ĩhana gĩcũrũcũrũ ĩhana kĩndũ kĩũru na kũrĩa kwarĩ ndaraca nĩ ciathũkirio nĩ matinga atĩ nĩgetha mekĩre ndaraca njerũ rĩu nĩ ũrahũra mbica atĩ haha nĩ harĩ ndaraca andũ nĩ makĩraga na ndaraca nĩ yeherio atĩ nĩ mũrakĩrwo bara ũcoke kure na hatirĩ ndaraca okorwo nĩ ciana cikũringaga cithiĩ cukuru ũhoro ũcio ndũngĩhoteka nĩ tũkũmĩrora nĩ ndaheana mbeca Kenya mbere mahe mbeca na ngũraga ndĩ haha ũkĩheana kũmahe mbeca we ona ũikarĩte rĩ we nĩ ũroneka ndũikarĩte aya ngiri nĩ 300 na ngiri 100 na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria na nĩ njĩra ya 13 harĩ paybill nĩ 137171
account name wandike Ndemwakei wikire ciringi 29 na nigetha ukorwo wina ukihotanira ciringi 300 kana 100 ni njira huthu muno makiria paybill ya 137171 account name wandike Ndemwakei wikire ciringi 29 nigetha na nie ngorwo twina anoni tukona 300,000 kana bonus ya 10,000. Aya na kuma hau no agaguririkanie ni tondu wa wewe na mwana kana wewe urarikirie thukuru ati ndugaikariro hau mucie ni tondu wa ngiredi ati ndunanyita bia kana ndunanyita apana thie kule Span Institute of Technology aria riu marakuhe kanya ga kugarura muturire na njira kuyandikithia thini wa college na Span Institute of Technology. College yake riu kule mwana wa Murang'a County haria Keno Town kungethanira na Golden Palm Hotel. Guku mwana athomithagio to kuhituka tukigeranio no ni aheagwo technical skills akoimari njorua mena kothi itiganite ta ya biashara, engineering, accounting, fashion and design. Kothi cia moko mena nyingi muno makiria teno ya gucinirira mena kothi ya thitima, uhoro wigie uthondeki wa ngari kana uturi wa ngari, uhoro wigie utumi wa nguo gatagati ga kothi ingi nyingi. Arutani ni qualified rungu rwa igeranio cia NEC. Mena hostel cia anake na cia airetu gwa ukoma gutire na gathina marakwira ndukaige mwana nyumba tiaga ni grade kana besha ni magutiriria kahora niguo matigire mwana waku ni athoma. Mekuria Keno Town ni Murang'a County hakuhe na Golden Palm Hotel. Namba cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 kana kuhitukia rurenda rwa www.spaninstitute.ac.ke and Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Arania na rucini rwa muthe na nigetha mukorwo kana urie kiuria kiri gukorwo kiri nakio kigemanyi na mwana nigetha githomo no kio atiri undu ungi ndenda tuthi karatathi kana namba 3 torona ni join ukathomete wega muno makiri iha turero atianga suspect ri mahotho gukorwo makirekererio correct nigetha ututathi wega niki kirathi na mbere ni tondu kwina gikundi githitangite mundu gwitwo DPP na judiciary na judiciary ni tondu wa gukorwo magitwarithia na mbere thitango cia ni wici wa kiahinya wici wa kuhuthira githuri wici wa no maramari uria we wa gutuma mundu atihio kana kuragwo kuratuika watho ucio ruti watho no watige gutuika watho tondu he majaji matatu maikarire thi makiuga atiriri watho uyu ri nduramenya wega uria uraiga makiuga atiriri watho uti mwega twamuhe mieri 16 mieri 18 muthie bunge mucenjie watho uyu nigetha mundu athitango na thitango ya kuraga na ukiya kana kuhuthira githuri ugithi kuiya mundu akahota kwiyaririria akimenyaga niki arathitangirwo bunge ndeikarire thi attorney general ndaheanire advice na mieri 18 ni yathirire riu kuratuika andu aria othe moraganite magithi kuiya marekererio atiriri watho naguo ni watho koguo mundu agikukora gwaku no muthi agutihie kana akurage akiya agirwo ni kurekererio tiwethekera ni mathi bunge ni coke bunge ni kuga ri umaramari ni mwitikirie yasa ni mwitikirie tondu riu majaji maya matatu ri mari atumia no mari mundu rumeri makiuga atiriri twamuhe mieri 18 mureke bise watho uyu nigetha mundu arehwo na murder case kana robbery with violence akahota kwiyaririria kuringana na uria kuri no tari kwiragwo atiriri mundu agikona mucinga gwaku ri no ngioke na thimbu ri othe matagwo na watho umwe no wanyita riu majaji makiuga atiriri thi mureke bise nigetha mundu agoka na thimbu mundu agoka na ruhiu andu mokete mari eri kana atatu mundu agoke wika makahota utigithukanio to tana tari ona mundu angiokire akonyitire kahiuguo akwire nengera thimu iyo ni robbery with violence ngumuthitanga na robbery with violence ri ndiri macira meri ni kunyongwo haya ungithie muno no hirwo maica tondu andu thiku ici andu matiranyongwo Kenya mundu wa mwico kunyongwo etagwo Chuka uria wageretie kugarura thirikari ya Moi kuma 1987 andu aria othe matuirirwo kinyonga gutire mundu ri wanyongwo mariaga ngima kamiti 87 na mariaga ngima irugitwo na igoti riaku oya ararigwo 87 wariko
Aya koguo nimage attorney general ri na mabunge ri mararekereria watho uyu thuke na nitukumaugiriria riu tondu riu ri wira ukari uriku exactly ni mathi mathoreke mawatho tiguti ona tutikumenda riu marari riu campaign cia githirire Kameme ciathirire no me thaici me holiday megocoka mweri uroka matigitie ta thiku ta ithano no matietagwo special sitting no riu ino ndingi matingitwo ni undu wa ndu ta uyu ti undu munene korwo ni pia no metu no riu ri na watho wa Kenya nwagirwo ni kurorwo na ni twagirwo gukorwo twimenyereire muno tondu watho wa kuga ati mundu wina robbery with violence no arekererio thutha wa miaka ta 2 kana 3 ri uhoro ucio ti mwega tondu mundu ucio ri ni agathia kore mundu ria wa muthitangire na tondu no mundu wina uru ngoro ri no agere ngero nene angiuma njera koguo ona twendete human rights ni wega kuga atiriri mundu wa kuhuthira githuria kiya na mundu wa kuragana matiagirwo ni kuhuthirwo ni kuheo watho ta mundu wikite mahithia tunini ta muici wa nguku ndetuna actually ndetwegirwo tumabunge magetoro exactly magicirire maguthi guthoreka watho uyu ni tondu ta riu mathie na mbere na kumairiria andu makwambia kurekererio correct na ngwire undu ungi kwina andu aingi muno Mathare thibitari ya Mathare aria meritwo mathi makarorwo kana ni maraigua wega mutwe tondu ni mauraganire kana magika ngero maundu ta maya na igoti ni rĩaremirwo ni kuga kana andu aya no mathitangwo kana mutwe wao ni mwega riu Mathare kuihũire suspect aria mataramenya kana maigua wega kana matigua wega na matingĩtĩkĩrwo kwao tondu mainũkio kwao ri mekwĩrwo ũũ nĩwe woragire ng'ania makoragwo mathiĩ igoti-inĩ makerwo atĩrĩrĩ mũndũ ndaigua wega mũtwe Mathare ĩihũire suspect aria matarĩ macirithio na gũtiũĩkaine uria magekwo ndagĩka ya mũico ambunge nĩ matherie ndeto ici ciothe no gũthi mathoreke watho na watho wao nĩ final no gũthi interpretwo nĩ igoti mate utinda haha magĩtũhe meke maũndũ megũteithia mũingĩ maũndũ mena bata maroneka ũcio nĩ ũhoro na ũcio maũndũ matirabatara mbeca atĩ ũgatwĩrĩra ũcio nĩ ũhoro mũritũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio yeah sure tondu rĩu imagine andũ arĩa othe mena robbery with violence merwo nĩ marekererio mũthĩ uria kũngĩthiĩ kwĩna over 20,000 suspects icio nĩ imaramari itarĩ ngoro na matiũĩ ũgwati rũkĩhacĩka ucoke umerere coka icagi-inĩ ndetone kwenderwo wega kĩrĩa tugaga tuokĩrorwo nĩ atĩrĩ nĩgetha mũndũ wĩna mahĩtia ndagatwarwo ndagaikirio ngurubu-inĩ ĩyo no ĩyo no tuga nayo nĩ andũ a gũprove na kĩ no rĩu ĩno ya kuwa marekererio haha nĩ twara njĩra ĩno nĩ ĩrorwo tũthi kwanyu Naikuru sawa kana tũthi kwa namba 3 na inyuĩ mũmirie kĩongo atĩrĩrĩ rĩu igoti nĩ rĩraheanire watho mundu gwetwo county police commander kana tu kwa baithe twa muico ndrona Samuel Odanyi akorwo agikinya igoti-inĩ in person rucio tariki 1 ni tondu hena watho wa arutirwo wa thirikari ya county itige kuingirira thibitari uria twaragio horo wagwa correct no te county yometie kia kiongo na ndetwono na kemo borithi matire mahota kurutithia wira watho uria wirega gukorwo kirutwo ni igoti correct tayo na mwire tucio turathi guthika umuthi ri arakwire thibitari ino koguo ti ati no horo wa kwarĩrĩria ati thibitari ni yao ni horo wi no gwati na mafamily ni maraigwa ruo ni undu wa cira uyu ira negligence ya kira arathecirwo cindano igĩrĩ cia kũkonia handũ ha cindano ĩmwe so ũhoro ti ũhoro mwega nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩno nĩ ya mũingĩ kana nĩ ya mũndũ kĩũmbe okorwo nĩ ya mũingĩ oguo twaririe rĩ nĩ ĩcokerio thirikari no okorwo thirikari nĩ yaheanĩte kĩeha kĩu na ĩkiuga thibitarĩ ĩno nĩ yatuĩka ya mũndũ rĩ ũhoro ũcio ũtherio nĩgetha haro ĩno ĩtige gũthiĩ na mbere na nĩgetha andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ o gwetha ũteithio matige kũhatĩrĩrĩka na tondũ igoti nĩ rĩheanĩte directive yayo rĩ first of all rĩ thirikari ĩkaũti yagĩrĩirwo kwamba gũtĩa exactly na yambe nĩngerane thibitarĩ ĩyo nĩgetha no mahũthĩre guidelines iria ciagĩrĩire kana mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire correct angĩkorwo thibitarĩ ĩyo nĩ maraigua nĩo mena kĩhoto gĩa kũmĩmaramata nĩguo
nigetha ngucanio ino ri tondu no anjikura umia niguo so na uguo tugaga atiriri thirikari yerwo irumire watho wa igoti ri ni kiguo o niguo gwati ucio turatinda tukiuga thirikari ikiuga tutirarumira watho ona mwahitukia ni hanyu murikora haceke andu maregete kurumia tondu andu ni waingi mugeka atia ona ithu turithia tukerwo ndugathi ngari ihenya ukaiga utiri kundu ungindwara wathi ukera makanika ndirenda thie 250 ucio ni horo wa kiha no agirwo ni kurungorio muno karatathi ka namba 6 na ihenya ri ni rugano rwa muiritu haha urakorirwo urathicirwo kahiu kundu kuretwo Biafra hiri tuga miaka 20 kwa tuga kana thecangwo ni boyfriend mahitanitie ni guku Nairobi na murwanyi na ri na koretwo oragwo kahinda kana atari kunene rugano rwa kiha muno so niko koretwo kwina macira mau ma anake na arume kuraga airitu na atumia na macira mau na kunarari na mururungano muthenya wa Juma atumia marurunganite Nairobi kuga ati maatari kwerekerwo merekeirwo ni arume na borithi kaiga kwina andu 25 airitu kana atumia moragitwo na njira teyo na ni horo wina kieha na ni twagirwo ni kuwaririria to ni fatio korwo muno na arume maririo nigetha matige uru kuno kwanaga na matige kunuha mbeu njithi na matige kunyitira ngai itemi ucio ni horo utari mwega ndito mundume wite kamucemanio ni magirwo ni kwaririo nigetha na kumenyeke riri thina niki kiraria kiria kingi na riu ri kairikari ni mweri no ndona page 11 ri mutumia wandikite wakaiga atiriri we need urgent concerted effort to stop femicide ndingimeta femicide tondu no maramari ni ni andu marauragana no makaiga atiriri uria andu maikaranagia ri na uria muhuko waku hana wi mundurume ri no utume ugere ngero koguo maundu maya ni magirwo ni kurorwo ni thina uingihite kana ni arume mahinyiriirio kana ni atumia makinyire handu riu makigia empowerment na gukira boy child nigetha tuhote kwetha kihonia so yo atiko mundu ni agirwo ni kumithoma karatathi ga 11 kaka ugo no wihinyio nigetha tumenye niki maroiga aya ni tuthi thiini wa Daily Nation nigetha tuinikiririe na ndagika 3 ati uria Ruto akorirwo ati how Ruto broke housing pledge ni kiraniro era ni kiari manifesto ini yake auga tatiriri housing levy ndagakeria ngiri ithatu haya na riu ndironire ma MP mararengwo 17,000 mundu kou kiu ni kiu ucio ni undu umwe wa maria akoretwo riu agithie mugoru na manifesto yake no riu muririkane atiriri na no wega andu gucokagia makinya na thutha nyamu ino yari ituike levy no anyita andu magithii makiuga tutikwenda tuike levy ni tuike igoti hau niho maundu mothe mathukire tondu riu minister wa finance ucio etagwo Ndung'u ni wa kwanyu ni mwage uri kumwita kamucamanio ucio tukumwitha tondu ne mathira kiuga atiri ni morega levy ni gutuika igoti ni morega ituike 3% igukorwo 1.5% ya mushara waku riu hau niho thina wokire riu ri maundu maya mothe ri magithi makihingicana riu andu mararengwo kana ni wete kandu kwenda kana ni kuhe nyumba kandu kuheo wasania hau ni ndathira naho ni ndathira kurengwo manenge na manyoni nyumba hau ni ho thina urokira na mundu ni akiranire maundu maingi koguo ri andu no marikara makimuririkanagia ni marikara makimwiraga na no ugire no ndekwendaga auge mamwe ambe auge mamwe aige mamwe pending na ni kukwira kaundu hu ndakagituika nowe tukirekereria haria kianda ri Raila Odinga maraugire umeguthi magoti-ini ni kemwe maraugire umeguthi maguthitanga thirikari ni tondu wa cost of living na uria maundu maikarite na magoti na weekend ni ya ciringi na ngarama ya uturo no maguthi igoti kaba guthi igoti-ini handu ha kururungana bara tondu andu marurungana bara ri andu aria momeraga ni andu aya nini tondu kuhurwo rithathi okorwo na mwana agatuika mwana wa ndigo no andu mathiete igoti-ini na magoti ni monanitie ati ni mahota kurugama na muingi uhoro ucio ni ukwagira koguo riu ni ikinya riega muno ningi tukuhota guthondeka watho wina utheri
na waragania nigetha ona thirikari ĩka maũndũ mayo ĩkamenya mweko muora njĩra no mũgaikio nja ũguo nĩguo bũrũri wakagwo hau nĩ makwenda meke atemo rĩu rĩ ndĩmana story nyingĩ nĩ maheirwo mbeca kahũa Nyĩrĩ na Mũrang'a nĩ mekuona ageni maikaikaranga ageni maimaga nginya Ũganda aya nĩ tondũ mahinda hau nĩo tũgũkorwo tũgĩkinyia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa twĩnĩkĩrĩrie atire ndũngĩ tũngiuga akorwo kuna andũ kahũa keruhĩte rĩ ciringi nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo wega tondũ ti nyoneki akorwo wĩ mũrĩmi rĩ harathi na cukuru tondũ thaa ici kwĩna ciana nyingĩ mũno itarĩ na ũhoti wa gũthiĩ cukuru thondeka gwaku mũciĩ no wĩbarabarie nĩgetha ona ũngĩgakũra rĩ ndũkanaye gũkĩa wĩna thĩna kana kũgiaga ciana kabisa ũkũrũ ndũkĩrĩaga wĩthĩ nĩ ũrĩa thaa ici kabisa ndwega mũno makĩria atĩ ũmenye harĩa ũkumbĩka nĩgetha akorwo nĩ handũ ũkaumbũria matukũ marĩa magoka ndwega mũno makĩria tondũ mahinda macio no tũgũthira mbere kwanĩria ndio nĩtĩtagĩra mũthamaki reke nginyie hau no mbere nene itanaikĩrie nyambe ngũnengererie mbeca ciringi 300 kana bonus ya 10,000 kwĩtũkĩra 137171 arekade mwakei ciringi 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 300 kana 100 mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa aretwo Elvis Mũirũrĩ namba yake ĩrigĩtie na 470 Mũirũrĩ oyo kwerwo atĩa otina ũru wĩ mwena ũrĩkũ Kĩrĩnyaga mwatũkĩria kĩ gũkũ rĩu thaa ici no kariũ ũguo na kaheho rĩmwe no nĩtwagĩcokeria kaitaro maũndũ no marathiĩ wega ndĩrenda kuona tarĩ mũcara ndakũhe wa January tondũ nĩyagĩthira ngũnengere 300 nĩwe mũhotani rũcinĩ ũmũthĩ ndagũthaitha gakaima mũthenya wakwa nĩ wagacĩra na wĩra ũmũthĩ nĩ ũkĩrutĩka kabisa rĩu nĩkagĩa na boost ya biacara na kĩhote ona gũkĩrũgamĩrĩra na school fees mwaka mũgima hau nĩ wega mũno makĩria ma ndũgĩtũgeithanie mwena ũcio nĩngũmageithie mũno na maigua gũkũ thank you God bless you amen nĩ tondũ wa mahinda tũikinyia hau na nĩgetha tũcokererie thĩinĩ wa ikereka rĩa kayo karũ rĩrĩ tũgĩcire makĩria na no tũkũmũrĩka ciĩgiĩ opposition no kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie na noni nĩegũka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts on Thinambe na kunyitanira na ithuĩ haha thĩinĩ wa Kameme TV tarĩki nĩ 31 mweri ũyũ wa Januari ũgĩkĩinĩkĩrĩra na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mweri ũyũ nĩ ũragĩkwagĩrĩire na nĩ ũkĩrĩ tayari gũkorwo gĩtiri